mwana arerwo ni Happy Church ginya twanengerwo tungigia makanitha mararera na mange makoya magatua githe toguo wega na riu nikiona guku makanitha mothe ni mokire ginya aria mamurerire tondu mwana ni witu ithuo ndukahayo pressure ni mundu we wona Joani ni ithe Joani tigwa karaka reke ake no orocho ndugakuhe pressure because andu maraheana pressure studies ya bata and especially social media ukona wagura ngari mundu akuria wagura ngari handu ha wambe ugure mugunda uyu uragurire mugunda muthenya uyu ungi agagweterera bara nginyia na iku ndarumie mugunda mathie aiko we nduneka wega ri we ndarumie mugunda maharuruke tondu mundu atwaragwo na priorities siake maundu maria me maku utungata-ini uyu mekire priorities na ndukaheo pressure ni mundu. Number 1 Ngai ni akwiriire hamwe nawe. Number 2 ni aguguthara mwanangiko-ini and number 4 ndekureka uthire maundu macio wanyita tiga pressure we umagira kambi kahura irathiriro tari fasting ugacoka na thayo ni ndarikia andu Ngai riu kanya mugaka ni kaigwo hari tondu riu ndiri undu ngirenda gwika ndenda kwamura mundu uyu ituri ritano kari gukora na maguta no wega wa hindi ya kiamuro nie Ngai ni akoragwo atwendete gutiura ona guku twatangatha tukwamba kunyitirwo uguo nginya turikie kwamura mundu uriku ni kwenda family yothe ya Harun irugame family yao yothe irugame no na uguo mwarugama o mundu ume haria ari oke haria kindu kia mbere tukiamura mundu the important people in an ordination event is their family tondu riria Samuel yaciarirwo nyina niwe wathire kumuheana nigetha atungate kigongona-ini koguo kanitha wa JCM ni tukoragwo tutite muno family ya mundu kiamuro-ini giake na thank you God timu itu ya Nairobi ni ya Kinya ugo ne mekoro part of what we are doing ni gwenda kamuthia hare kianda kende mutheni umuthi tu maitu na ndakwira mokite kari mwana muraingata andu a Ngai mokite othe uria uyu wina thuti ya brown ni baba wa uthi uyu ungi uria no baba wanyu ni mama we hey murahana na tathia we muthuri ucio wa uthi tarugama hau ona mugikirwo muri arika ithe batiana ine muno riu ni kwenda pastor elect Harun na mutumia waku na rugamiriri anyu muthie haria andu anyu tondu kiamuro kia mundu atuagwo ni andu ao aria mauma online marauga matina kora kihunjio giothe pole ona ithuĩ tutina kĩigua giothe thitima guku ni ikurengekete hau mwakorera no hau mahanyu riu na wahunjia marugame hau riu ni kwenda mundu uria urarugama taithe wa uthi arugame hau maitu nake ari hau na ni gwenda ithe wa uthi gukugeithia mwathani agocwo ainirwo mwathani withayo ni kwega Ngai ni akumenyereire o wega riu ndirenda kwamura mwanake ucio iniguo kana muthuri ucio yes ni urona ta mundu ucio akahumba kanitha wa Kristo giconoko kana we acha
ndia kurugama na wira wa Ngai ni umurerete na njira iria njagiriru njega biũ cia ukristiano kumenya niki athie gwika uthinjiri-ini nĩ mũgima mundu ucio ugikamwita mucii akwire ndanoneka athire gwika ciiko cia thana guku hihi ni ukarakara aca ndingĩrakara na tondu muthinjiri maguta moka mucii maguta ni mambatagia mundu ucio akiuga kirai tuhoe ambararie moko maketie kirathimo na tuwe mundu arathimagwo ni ithe ni ugetekia ni kuri kirathimo kia Ngai iguru ria mwana ucio nĩkuo uguo ni umuneanite mũno ni kuri kiugo ngienda kumwira atana kweherera hau oke haha nĩ ngũmwĩra mwire ndakũneana ũthiĩ ũrute wĩra wa Ngai na ũmenyage wĩra wa Ngai noguo mwega na waruta wĩra wa Ngai Ngai witũ nĩ arĩkuonekanagĩra Ngai witũ nĩ arĩrũgamagana nawe koguo tũngĩkũneana ũrũgame na wĩra ũcio wa Ngai na nĩ ũrĩ mũcara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tupigie baba yake makofi mazuri. Maitũ tũkũnengera mkalimani wake nigetha atwĩre ũrĩa maitũ aroiga. Sasa tunataka umwambie, turenda umwĩre kana nĩ etĩkĩrĩte kũneana mwana wake nigetha atungatĩre Ngai. Yes. Nimekubali kumpeana. Amekubali kumpeana. Muulize kama amelea kijana wake katika njia nzuri za wokovu. Yes, the right way. The right way, yes. Njia inayofaa. Yes. Muulize wakati huyu atakosa kuja nyumbani amwambia ameenda utumishi, atakasirika? Hapana. Hatakasirika. Naam. Nimempeana kabisa. Amempeana kabisa. Naam. Hebu muulize kama kuna kitu angependa kuambia kijana wake kabla akuje hapa. Nimekulea kwa njia za Mungu na najua unapenda Mungu sana. Na sasa umekuwa mchungaji, endelea kumtumikia Mungu. Hiyo imetosha. Na moyo wangu umefurahi sana kwa sababu ya kukufanya mchungaji. Karibu katika huduma. Uendelee hivyo hivyo. Na ukiekelewa mafuta siku ya leo tunakuachilia. Moyo wangu unashukuru. Wow. Ni vizuri tuelezee our online church kwa sababu naona wanatazama kwamba mama ya pastor wetu huwa hasikii wala kuongea kwa usemi, ndio maana tuko na anayetuongelesha na kutuonyesha kwa njia ya ishara. Akiaragia kana takwaria ri niki kia bata etima miakorwo ho etiguo etiakorwo hau kiu nigio kindu giake. Karibuni sana our JCM Church Headquarters team. Karibuni, tutawatambua baada ya hapa kwa sababu mmepata nimeanza ibada. Kwa hivyo ni gwenda no maumanite na wauthi thutha. Asa bonegera mutumia wa wauthi. Aterere Mrs. Harun. Mundu turenda kwamura ri. Ni angoro takata muhunjia. Akomaga toro wa kawaida. No. Nega tuthi fulani. Akomaga toro wa Ngai. Mundu ucio ri. Ni muhunjia nginya utuku. Tono ko ni muhunjia muthenya utuku akone ari mucinga ne umagira. Acha ni muhunjia nginya utuku. Ndari okana warungu ni ithano na mutihandite. Acha ndari okana acio. Uguo mundu ucio ni uretikira piu tumwamure. Ni njitikirite umwamure. We ni ugutuika mutabitha wina kio gutungata wira wa Ngai. Ni gutuika. Tabitha ni muheani. Ni ukuheana. Ni ndiheanaga. Mundu ucio wi hau ri. Hari ukaundu ngenda kumwira ta mutumia wake atanoka. Ta mwire aigue. Nie ni ngumwira ni guthi na mbere na kumwenda ni ndimunyitagirira na ni ngumuthie na mbere na kumutia. Ngai atuteithie. Amen. Mwina mwana wanyu guku? Oh, ni huyo. Kwina mwana munene.
Acha tutire. This is our firstborn. Oh no, firstborn wanyu. Ndari ndwangitira. Hena sister yake haha Bishop. Eko sister yake. Ndio kana hena brother yake. Gakaru kana thakangena microphone ga gutwira baby pick. Mutingenyita ura kangiuga. Bwana asifiwe. Nwendete mundu ucio wanyu. Ndia kuigwa iga kamera wega. Ni mwendete muno. Riu tondu mundu ni oka gutuika mutungatiri ma na niguo siblings me tumatharau kidogo rimweri. Nona ni uradite my brother na Bishop and Reverend na nona ndimutite view. Ni mugutia mundu uyu. Mutite kumotene. Ni mwitikitie mwana ucio wanyu ni ndungata. Ni twitikitie ni ndungata ni tuonete kuma tene kana kanini. Tutigaconoka. Tirinde mugaconoka. Ugwa birio tungate kana kanini. Ni muona age kama fefe fire. Tamwire kiugo ta sister yake. Ni kire ingimwira no kwira urute wira wa Ngai na umiririe na wiyumie. Wira wa Ngai ni murito, wira wa Ngai ona titaguo wira wa thirikari. Wira wa thirikari ni uri ciugo. Mundu wakwira wi muheti na ukamwira na wi muno no guthi ugikaga ati. No wira wa Ngai urenda wirugamie, ukorwo wi mundu strong. Utuike o sample yaku kuma kwa Bishop. Utuike mundu strong ta Bishop. Ndwatuika mundu wa gutuika gucoka na thutha, mundu wa kuiguira tha. Mbara we wira-ini wa Ngai ni nyingi. Urihuragwo guku na guku na guku. Kiria rikaga ni kwiyumiriria na kurugama na kiugo kia Ngai. Warugama na kiugo kia Ngai, maria mariugagwo wiguaga mana gutu guku na makauma ugatigwo urugamite wita ndungata ya Ngai. Tate ungikorwo wi ndungata ya Ngai ubatie ukorwo wi mundu mwe strong niguo kahota kurugama na andu aku kanitha-ini. Mundu oka hindi iri uritwo ni hinya ri we no ukihota kumuongerera hinya. No kungituika ati we ni urahinyirika ri ati we roka undu ugathie thi ri kanitha ungirugama nau. We uri ngukwira utuika wi mundu strong fio. Mami ni akenete na family itu ni kenete onogo ni twana tunini twana tutano tukenete muno ni gukorwo twina mutungatiri. Mami anjuragia kona hatangituika mutungatiri ngimwira ndukene we na mutungatiri riu tweterere utuike na governor MCA tondu ithuĩ tutigwĩtĩka atungatĩri. Nĩ tũkenete mũno, ngoro citũ ikenete mũno na tukauga Bishop Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũrũgama nake. Na mũciari wakwa akenete mũno. Asante. Wow. Rĩu ndĩrenda thaa ici mutumia wa uthi uthi thutha wake mami wanyu anyite guoko kumwe kwa Haruni. Haruni, you are so blessed. Ukorwo nyiteto guoko na mami wanyu ugithi kwa muru ati nego athomaga mami wao ni amunyitire guoko. We ndũĩ nĩ kĩĩ ndũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũthaka ta ũcio. Muthuri ũcio nake akunyite guoko kũkũngĩ. Rĩu family mũgũcoka harĩa muma na family matikaigwo kũraihu, maigwo handũ mekuona maguta. Rĩu na arũgamĩrĩri anyu mũtigwo hau, family mambe macoke harĩa mũndũ egũikaire na mũtikaigwo kũnene nigetha mwĩrorere. Igongona rĩrĩ nĩkorwo rĩrĩa bata mũno harĩ family tondu nĩo maheanaga mwana nigetha oke atungate kĩgongona-inĩ. Rĩu twakinya harĩa nigetha maitũ ndagatinde akĩnoga, baba we nĩwe ũkũria andũ aya makuere mwana ũyũ atuĩke wa ndundu yao, tondu rĩu ũcio nĩ arethurĩire aratake, nĩ arethurĩire family yake nĩ weria. Mũndũ ũcio o ũrĩa Ngai agũthiĩ amũhambĩtie ngathĩ ciake cia ũtungata kũringana na kwĩrutanĩria gwake, egũtũrania na andũ arĩa matukũ make mothe. Rĩu ũthiĩ ũmathaithe makuere, na andũ aya niĩ nĩ ndĩmoĩ nĩ maikaranagia wega, ona rĩrĩa matindĩkanaga gĩa thayũ, tondu nĩ matuire matua ma gũgatũrania na magĩtuĩka a ndundu ĩmwe. Ũguo thiĩ ikahora harĩa, coke wakinya hau nĩ ũkũneo kamero wĩre andũ arĩa makuere mwana, nigetha marĩkia gũkuera mwana ũcio nĩ kũneo ngũneo nigetha oka haha niĩ ndĩmwamũre. Goca Jehova Ngai wa matu-inĩ,
na hinya wa ngoro yaku yothe, no mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthe, igua Mwathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai. Rĩu ihinda rĩrĩ ahunjia nĩndamũnengera mwana ũyũ witũ, nĩndamwĩhoya nĩgetha mũmũnyitanagĩrĩre, nĩgetha mũthiage hamwe nao, mũmũnyitĩgĩrĩre nĩgetha athiĩ na atuĩke hamwe na inyuĩ. Koguo nĩndamwĩhoya ndĩmũnengere mwana ũyũ nĩgetha atuĩke rũgendo rũmwe na inyuĩ. Na muomba nĩ wega awa nĩ gũtwĩhoya, ngwenda rĩu mũheane moko-inĩ ma mũtungatĩri ũyũ, na rĩu na ithuĩ nĩ twamwamũkĩra ndundu-inĩ ya athĩnjĩri aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Asante. Thank you. God bless you. Thank you so much mama. Thank you. Asante. No mũikare thĩ rĩu mũthiĩ handũ mũkũhota kuona. Haya, naomba sasa tumpeleke kwa askofu, nipate watu wawili watamshika mkono nigetha tũgũthomera harĩa. Kuigua Mwathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, na ciothe igatoria cira wa Ngai. Thank you. My Lord Bishop, I hereby want to present Pastor Haron Waudhi Wangui. Pastor Haron Waudhi Wangui was born in 1992 and was steadily grown into a devoted servant of God, marked by humility, discipline, and a deep passion for ministry. He began his education journey at Kanyerere Primary School, where he laid a strong academic foundation, and later proceeded to Lare Vision Secondary School for his secondary education. Responding to the call of God upon his life, Pastor Haron pursued a theological training at Presbyterian University, where he earned a diploma in theology. This training equipped him with a sound biblical knowledge and practical minister skills essential for spiritual leadership. Pastor Haron served faithfully under PCA for 7 years. During this period, he gained a valuable experience in pastoral care, preaching, discipleship, and community outreach, impacting many lives through his commitment and servant leadership. He is currently serving at JCM Mwisho wa Lami, where he is continued to minister with a dedication, integrity, and a passion for advancing the kingdom of God. His ministry is characterized by heart of people, love for the word, and strong desire to see lives transformed. Pastor Haron is married to Karen Wambui, a supportive partner in both life and ministry. Together they are committed to serving God and strengthening the body of Christ. They are blessed with one daughter, Mary Wagui, who is a great joy to their family. As he steps into this new level of ministry through ordination, Pastor Haron remains devoted to God's calling, seeking to serve faithfully and lead with wisdom, grace, and unwavering faith. Amen. Mugathe muthikabu na muthuri mwamure mwende wa JCM, ithuĩ twĩta ndundu ya thĩnjĩri Ngai a kanitha ũyũ wa kũiguanĩra tha Jesus Christ Compassion Ministry, nĩtũthuthurĩtie na tũgekĩra wĩira atĩ Harũni wa ũthĩ wa Ngũi nĩ akinyanĩirie ikĩro cia ũtungata. Nĩ ũndũ ũcio nĩtũgũthaithana ma na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre kũmwamũkĩra na kũmwamũra thĩinĩ wa ngathĩ ya pastor kanitha-inĩ wa JCM Mwisho wa Lami kana harĩa hothe angĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona nja yaguo.
nĩ tondũ wa tha cia Ngai na wega ũrĩa Kristo aheanĩte ũtungata-inĩ wa